Aikari a itura ria Ngũka Ngariama gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga matingĩhithire gĩkeno kĩao makĩina nyĩmbo cia kũgoca kuona thutha wa nduma nene rĩu ũtheri nĩ ũkinyĩte mĩciĩ-inĩ yao. Kũringana na MCA wa itura rĩrĩ rĩa Ngariama Mũrĩithi Kĩbĩnga, itura rĩrĩ rĩa Ngũka rĩkoretwo nduma-inĩ kuona mĩhang'o ya gwĩkĩrwo gwa thitima nĩ yatiganĩirio hatarĩ gĩtũmi kĩaheanirwo gĩa kũrũgama kwa mĩhang'o ĩno. Kuma thĩ ombire thitima itirĩ ciakinya Ngũka no ũmũthĩ nĩ ciakinya na nĩgetha andũ aikari a Ngũka menjoy matunda magũthura atongoria. Aikari aya nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera kũhũthĩra tandĩka na kũruga tene ndume ĩtanaingĩra. Tũrebangaga tene ciana ikathitoro tene tondũ na maguta nĩ magĩre goro mata rĩu tũtiramĩkaga kũgũra maguta. Thitima nĩ cioka kũbingũra mawĩra maingĩ mũno. Gũkũ nĩ tũgũkorwo na iganda cia kũthĩra ng'ombe ria, nĩ tũgũkorwo na ithĩi cia kũthĩa mũtu, kwĩna thitima, kwĩna andũ magũcinĩrĩra megũkorwo magĩcinĩrĩra, koguo nĩ tũgũkorwo na mawĩra maingĩ, tũponerete mawĩra maingĩ. Ciana gũthoma mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũrarĩ thĩna kumana na ndogo ya tandĩka, no rĩu maũndũ nĩ megũcenjia. Mũndũ nĩ ndara TV-inĩ ngũrĩte metho na ndĩtandĩka ndĩrathiaga kwene ngauma thaa ithatũ. Mbere tũrabũthagĩra maguta mata na kando na maguta matiragũrĩka nũnũ ngwĩciria rita ĩmwe ya maguta nĩ ciringi 150. Nĩ tũthiĩ tũgũre maguta kana nĩ twamba kũgũra mũtu. Kĩbĩnga augĩte thutha wa ũtherio wa thitima gũkinya itũra-inĩ rĩrĩ rĩu ũthii wa na mbere na wonjoria nĩ ũkuonekana na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Anake aitũ nĩ mekũgĩa na chances cia wĩra nĩ ũndũ nĩ mekũhota gũkorwo nĩ mekũgũra welding machines na maũndũ arĩa mangĩ ma gũcinĩrĩra. Nĩ tũkuona no tuone ayuthi aitũ nĩ twa create jobs thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tondũ nĩ mekũhota gũkorwo mambia welding. Rĩu aikari aya nĩ macokeirie ngatho MCA wao Kĩbĩnga makĩhoya ona arĩa matakinyĩirwo nĩ thitima mateithĩrĩrio. Aragocwo no kumue atũgatũma tũtũraga na maba tũtũraga na karethi twatũraga na njono atĩ ũmũndĩ nĩ mũnyũ twatandaga ũmũndĩ na thaa thita tũkathiaga bo tũkanyua mũnyũ tumĩrĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngũka Ngariama gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ũbatiĩ kuuga atĩrĩrĩ Wangũrũ.